Mahinda macio ma cycle e ena duration ĩkoragwo ĩkĩmũgia mũno mũno, no o ta ũrĩa wonaga, reke tuge nĩwonaga mori na ndegwa gĩcagi. Ũkĩona, ũkona mori rĩrĩa yanyitĩka Ĩgũrũkaga itũra igĩthiĩ. Ĩgũrũkaga ĩkĩhaicagĩrĩra iria ingĩ igĩtuaga ngiri. Rĩu mwana mũndũ ũyũ ena mind body, ena hakiri ti ta nyamũ. Rĩu kairĩtu gaka karaigua hena maũndũ maracenjia na gũtirĩ mũndũ ũramenya, gũtirĩ mũndũ ũrakĩrwo ũndũ. Okorwo nĩ ithe akĩmũhutia nderu kĩana mĩaka 6, ũkona nĩ akena wona ona rĩu okorwo tuge nĩ ta Jeff nĩ athiĩ hakuhĩ na mũtumia wake, kairĩtu kau gakama daddy akĩmũhutagia nĩgetha attention, tondũ nĩ karenda kũigua gakĩkuhĩrĩria daddy. Mahinda maya nĩmo mwana ũyũ agĩrĩire agĩtaragwo agĩtaragwo, na nĩho athuri ma nĩkĩo athuri marĩ na thingira, nĩgetha mũthuri angĩatũmĩirwo mwana atware irio, eragwo rĩu mwana ũcio ena message. What am I saying? Mwana ũyũ wa kairĩtu, mahinda marĩa anjĩrĩria rĩu kũigua maũndũ macio, nĩ agĩrĩire kũiguithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere cycles ciake na control na gũ control her sexuality, tondũ rĩu rĩ kũrĩa mũtanagweta, sorry to say, kũrĩa mũtanagweta nĩ kũrindĩte ciana icio nyingĩ. Nĩ airĩtu arĩa marahika, ũkaigua nĩ maiganire ta nyoki haha na ndarĩ mwana, tondũ nĩ athecithirio cindano, tondũ nĩ aheirwo ndawa cia kũbanga ũciari na arabanga kĩndũ hatarĩ, tondũ ũrakĩbanga ki nĩkĩ aciarire. Ũhoro wa ũthingu nĩ wagire nginya kanitha gwĩhunjia no rĩu wewe ona wanjia kanitha ta rĩu, na nĩguo tũhunjagĩria wega Jeff, kwanjia kuga gĩcunjĩ gĩa 10. O mũndũ oke. Mwathani aroraga ngoro. Na iruta. Mwathani aroraga ngoro. Ngoro. Kũu kũngĩ tigana. Nĩ wakĩigua rĩu kana gaka ga kairĩtu ke ũgwati-inĩ, tondũ iguaga gakĩrwo nĩ karorirwo gũkĩra kamwana, ke ũgwati-inĩ gũkĩra mwana wa kamwana. Na rĩu rĩ nĩkĩo ũrona matuĩkire matimakaga rĩu, nĩkĩo ona ũhoro ũcio wa sex rĩ matimakaga nĩguo it's not a big deal. Rĩu thikũ ici akũrora kũroraga Jeff na ngari na mbeca, rĩu akeheana harĩ we na maũndũ ma mĩthemba ĩrĩkũ ĩyo. Ĩyo. Yes. Rĩu what am I trying to say? Mwana ũyũ wa kairĩtu nĩ arabatara gũtarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na amenyithio ũhoro wa ũthingu, ti gũthinga nĩ tondũ wa mũndũ na athũkia mwĩrĩ wake. Rĩu ciana nĩkĩo ũrona mũndũ agĩkinyia mĩaka 40 ena cervical cancer, tondũ na arũme arĩa akũrĩtwo agĩka mĩtugo ĩyo nao na nginya gadgets. Nĩ rĩu vibrators used to be ũndũ ũtangĩmenyeka, nĩ ta kwa hitho hitho. Rĩu they are buying all over. They don't care, they save money to buy them nĩ ũndũ wa sexual satisfaction. Rĩu ũkona ũhoro wa moral values, it's not moral values nĩyo twĩtaga atĩa na Gĩkũyũ kĩega? Mĩtugo. Mũtugo, ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. Ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. It is no longer kaũndũ ga kũrorwo nĩ andũ. Koguo rĩu ngwendaga kuga mwana ũyũ wa kairĩtu ũrĩa ũrarĩkia standard 8, rĩu ona tũtũ ũraigua tũreragwo rĩu gĩthomo gĩkĩ atika gũthomera primary. And by the way, hũrĩirwo nĩ atumia, nĩ aciari aingĩ thimũ, maranjĩra, "Mrs Wanderi, ta hakikishĩra atĩrĩrĩ, ta mũtarani, mwana ũyũ rĩ, wona arĩkia gũkinya prime, wona athiĩ gũthoma na imũndũ ici nene rĩ, how are things going to be? Gũgũthiĩ Nĩ atĩa?" mũgitĩre. Ũmũgitĩre. Nĩ mũrore. Nĩ mũrore. Nĩ kũhahamwo nĩ mũndũ icio, tondũ nĩcio cikĩrĩ na hinya, tondũ nĩ irakĩrĩa ngima kũrĩa thukuru. Ota mũtaradara. Menya atĩ nĩ kũ abuse ara abuse, ona nĩ Ndekũmenya. egũkorwo Ndangĩmenya. ũhoti wa kwĩyaria. Ndĩrakwĩra thaa ici mwana wa kairĩtu aigĩrĩirwo twero-inĩ ũguo nĩ mũndũrũme, na nĩguo mana abuse in that way, tondũ ni ciana iria njemanĩtie nacio cia atumia na cia airĩtu, mũtumia aya agakoragwo e very bitter na atekũhota gũikara kĩhiko gĩake wega, nĩ tondũ e mũnini nĩ agereire abuses either cia brother, cia cousin, na cia na, kana cia very kana cia ithe, especially ithe, maithe. Can you imagine a dad abusing his own child sexually? Yes. Rĩu nĩ ndĩgĩcemanĩtie na andũ acio othe. All these are challenges that our girls are facing, na nĩ marabatara mataro very seriously na kũgĩe na programs cia airĩtu. Tiga ũguo andũ maroiga atĩ matarwo matarwo. Rĩu ti rĩrĩa tweragwo atĩrĩrĩ, no ithuĩ twetigĩrĩte mũno maũndũ, ona ndũngĩendire kũmenyeka nĩ ũthiĩte waganu-inĩ. Rĩu Ũmenye ciana icio na mũndũ ararĩkia form 4, tondũ arutĩte mahu okorwo nĩ e university, aikarĩte rĩu agathiĩ wĩra, nĩ agire mwana, ta rĩu akairĩtu karaheagwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gathecirwo, gethecire, gathecire, gagĩthecwo cindano, kaingĩra university. Rĩu ĩ kekanjĩra, "Now is it abnormal that now for 4 good years I have not received my periods?" Nona rĩu mwana ũcio nĩ akinyirio menopause artificially, tondũ nĩ kĩagire nginya tondũ atũrĩte ethecete. Rĩu thikũ ici nĩ kũũru gũgathũka atĩ mwana nĩ arabatara gũtarwo. Very good, Mrs Wanderi. Ciana citũ hena kaunti ĩmwe tũraroraga mũthenya wa ira kana mũthenya ũcio ũngĩ ũrarĩ hau kabere, either wetatũ kana nĩ werĩ kana wetatũ, atĩ ciana 15,000. Rĩu ithuĩ tũta andũ acio akũrũ, they are like our parents. Nĩ matwĩraga ciga haha ĩka ũũ, ciana gũtukana kwendana nĩ he hĩndĩ ona ngoragwo ngĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩgiĩ sibling rivals, kũrũa kwa ciana ciria nyina ũmwe. That's a topic for another time. But this time mwana waikara nao rĩ, nĩ ũkũmaerewa maratarajia kĩ, na nĩ megũkwĩra na ndũkarakare. Don't frown, ndũkae gũthũkia gĩthithi atĩ "Eh, kuria kaĩ ndĩrenja mbeca atĩ atĩ mũrenda atĩ ndege Mombasa." Wewe nĩ nguona na wewe mũndũ waraha mũno na ũkaigua maũndũ maingĩ ta macio. Mũthikĩrĩrio mwĩre nĩ wega ona ũguo waiga nĩ tũgũthiĩ Mombasa, no nĩ tũrendekana kĩndũ ta 100,000, na rĩu mbeca icio rĩ tũtirĩ this time tũtikũhota gũthiĩ. Ĩra ciana ciaku mũtikũhota gũthiĩ ona makwĩra atĩa. Tiga kũmera megerekanie na ng'ania, tiga kũhithia ciana, aria nao nawe rĩ, morie ũrĩa maratarajia, onawe mere what you are expecting from them. Na nĩ megũkwĩra, na wona marĩkia gũkwĩra, nawe wandĩke nĩgetha ũhote kũmenya nĩ how to go about it. Tũgĩcokereria mũthikĩrĩria, reke tũkũririkanie atĩ rĩu kũrĩa kwa YouTube ũregũrĩra bundle kana YouTube bundle na ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Nĩ kũrĩ na ciringi mirioni 60 cia kwĩhotanĩrwo nĩ andũ. Nĩgetha mũndũ agakorwo atuĩte matua ma kwĩyũni wa kwĩyũna, twĩtaga ciari ma witness. Na rĩu airĩtu ona ũhoro wa dressing, gũthiĩ mũndũ onanĩtie atĩ nyondo nĩ acirutire nja, ndĩmeraga no ũcirute nja ci ithatũ ĩ ũthitũre mũndũ, no korwo nĩ igĩrĩ ta cia ũrĩa ũngĩ no Ĩka waragia ũũ unaongeanga vibaya. Kĩndũ kĩa bata ũgũtuonia nĩ tuonete. Rĩu rĩ nĩ ũyũ ũkorwo nĩ more than others. Rĩu ũkona atĩrĩ, kaũndũ gaka niĩ ndĩronia andũ kwaria Nĩ kerũ. Nĩ kerũ. Niĩ ndĩ cujaa. Rĩu nona hau nĩ ũgũthitũra. Yes. Tareke tũrĩkie na gũkũria, nĩ tũrũhetwo mwana tũkũrua, na twarua rĩmwe nĩ tũiguaga rĩu ona mami ndarĩ ũndũ angĩnjĩra, ndĩrakĩruire. Na nĩ mwanake hau, na rĩngĩ ithe ona ndarĩ hakuhĩ, rĩngĩ ona kana ithe arĩ oho, no nĩ aigua nĩ arua, na rĩngĩ nĩ erwo irua nĩ kĩndũ kĩa bata wa wendo aigua nĩ kwĩrwo ũndũ thigara, rĩu nĩ watuĩka nĩ warua. Tarĩkia mwana ũcio na ndagĩka oro ĩmwe. Mwana ũyũ ngwenda kũmwĩra atĩ gũtirĩ ona ũ ũngĩkorwo e igũrũ ũrwa mũciari wake. Namba tu ithuĩ tũmarutaga ona kũmera maruge, tondũ mwana mũirĩtu ona ũngĩkorwo ona ũngĩkĩhikia ũrĩ ona ũngĩkĩhikia mũtumia ona mũtumia ndagĩkuaga, mũtumia ndarĩrwaraga. You have to know how to cook. Koguo mwana wothe arutagwo gũtuĩka responsible, na nĩkĩo program itũ ĩtagwo IRAP, Initiation into Responsible Adulthood Program. You have to be very responsible. Na rĩu airĩtu ona ũhoro wa dressing, gũthiĩ mũndũ onanĩtie atĩ nyondo nĩ acirutire nja, ndĩmeraga no ũcirute nja ci ithatũ ĩ ũthitũre mũndũ, no korwo nĩ igĩrĩ ta cia ũrĩa ũngĩ no Ĩka waragia ũũ unaongeanga vibaya. Kĩndũ kĩa bata ũgũtuonia nĩ tuonete. Rĩu rĩ nĩ ũyũ ũkorwo nĩ more than others. Rĩu ũkona atĩrĩ, kaũndũ gaka niĩ ndĩronia andũ kwaria Nĩ kerũ. Nĩ kerũ. Niĩ ndĩ cujaa. Rĩu nona hau nĩ ũgũthitũra. Yes. Tareke tũrĩkie na gũkũria, nĩ tũrũhetwo mwana tũkũrua, na twarua rĩmwe nĩ tũiguaga rĩu ona mami ndarĩ ũndũ angĩnjĩra, ndĩrakĩruire. Na nĩ mwanake hau, na rĩngĩ ithe ona ndarĩ hakuhĩ, rĩngĩ ona kana ithe arĩ oho, no nĩ aigua nĩ arua, na rĩngĩ nĩ erwo irua nĩ kĩndũ kĩa bata wa wendo aigua nĩ kwĩrwo ũndũ thigara, rĩu nĩ watuĩka nĩ warua. Tarĩkia mwana ũcio na ndagĩka oro ĩmwe. Mwana ũyũ ngwenda kũmwĩra atĩ gũtirĩ ona ũ ũngĩkorwo e igũrũ ũrwa mũciari wake. Namba tu ithuĩ tũmarutaga ona kũmera maruge, tondũ mwana mũirĩtu ona ũngĩkorwo ona ũngĩkĩhikia ũrĩ ona ũngĩkĩhikia mũtumia ona mũtumia ndagĩkuaga, mũtumia ndarĩrwaraga. You have to know how to cook. Koguo mwana wothe arutagwo gũtuĩka responsible, na nĩkĩo